Aingĩ a aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩangoma nĩ arĩmi arĩa mehokaga umithio wa mĩgũnda yao nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ, no rĩu nũgũ nĩ ituĩkĩte gĩtango ũrĩmi-inĩ wao. Anthony Wangage nĩ ũmwe wa arĩmi acio. Rĩu nĩ tũrĩmaga matunda gũkũ mathaka na passion, na nĩgeragĩra kũu gatũnyamarĩra matunda macio. Na niĩ nũgũ yanangora gwakwa mũciĩ nekaingĩra nyũmba na tugacoka tugatuĩka kũmĩruta na anake, nĩtwetirie anake matũteithie kũmĩruta. Ona ndaumĩire mũrango-inĩ au yaumĩire yaringire nyũmba na igũrũ, ĩkĩagarara igũrũ na ĩkiuma na ĩkiura. He mũtumia akorire ĩkĩhora mbũri. Ndiũĩ kũrĩa yohoraga ĩtware. Ndũĩ ona no ĩrĩe hihi ĩngĩkĩhũta. Ndũĩ angĩkorwo itirona irio enough kũrĩa mũtitũ-rĩ, ona mbũri ĩyo no nĩ kuonania no ĩrĩ. Na tũgetigĩra ndĩkoe mwana, ndĩkoe ciana. Mũingĩ ũyũ rĩu ũrauga ũraikara na guoya kuona nũgũ itironania gwĩtigĩra andũ, gũgĩtuĩka atumia nĩo maramemio mũno nĩ nyamũ ici. Rĩu ona mũtumia angĩkorwo arũgamĩte ũguo bara-inĩ no kuura tondũ ndangĩmetirĩria. Na ndĩũraga nũgũ ona mũtumia, no ona mũndũrũme nĩ ũraga. Niĩ nyonaga ta atumia tondũ arũme itimoragia, ingĩona wĩna mũbuto rĩu ndĩroigire ngũcoka gwĩkĩra mũbuto na ngũbia tondũ rĩrĩ itiũragia arũme. Atumia nĩo irahanyũkia gũkũ. Oho aikari aya mongereire kuga nũgũ ici nĩ ũgwati mũnene nginya rĩrĩa ciana ciao irathiĩ kana kuma thukuru. Arĩ riko ngĩigua mwana akĩhurũkĩte ũngĩ ũthoma standard PP1, ngĩthiĩ kũrora ngĩcemania na nũgũ. But nĩ ahurumũirwo nĩ ngui. Hĩndĩ ĩngĩ nyingĩ ngiuma gĩthĩi na haha yarega nginya kũnjeherera njĩra, ngorora ngona hatirĩ mũndũ ũngĩũka kũnjũrĩria, but nĩ hokire mũndũ wĩtagwo Shaka akĩmĩhũrĩra honi nginya ĩkĩũra. Mũthenya ndamĩonire ĩrĩ thutha wa nyũmba, rĩu ĩgatwĩkĩra hinya heho na guoya, tatĩ ona ndũngiuma na mwana nja tondũ nĩ ũretigĩra ndakahurio nĩ nũgũ. Rĩu marenda ngwatanĩro ya KWS gwĩka mĩtũkĩ na kũmehereria nũgũ icio. Rĩu tũngĩenda cietherwo irio kana icigĩkĩrĩrwo fence itigae gũtũkora, kana andũ a wildlife moke moe nũgũ ciao mathiĩ nacio. Kĩhonia kĩao no twĩhautĩirio, tũtwaragwo nĩ ĩmwe, na rĩu ti ĩmwe nĩ njugĩte nĩ kĩndũ ithatũ. No ona rĩu nĩ gũkorwo igĩtũnyamaria mwena gĩkuri gĩkĩ gĩothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.